Itemi-inĩ rĩa gũkinyaniria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 na gũkinyaniria gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gĩkundi gĩa Sabina Chege Foundation no gĩthiĩte na mbere na kũhe mũingĩ mĩtĩ ya kũhanda. No rita rĩrĩ nĩ maheanĩte mĩtĩ ya matunda gũkũ makĩũria mũingĩ gwĩkĩrĩra mĩtĩ ĩno amu ĩrĩ na ũguni mũnene kuma harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kũmahe ũtonga mĩhuko-inĩ yao, nao nĩ magacĩrithagia ũgima wa mwĩrĩ. Mũtĩ wa mũkorobia nĩ thahabu. Nĩ tondũ nĩ thahabu atĩa? Tondũ mũtĩ ũyũ nĩguo wakũra kana ĩrĩa twĩnayo na tondũ twanakĩheo no Sabina rĩngĩ. Mũtĩ ũcio nĩguo tũthomithagia ciana naguo. Niĩ ndĩ wa kabura ndatua mĩtĩ, ndatua pieces ta 300 nganengerwo 5,000, 3,000 gũtũkĩaga gwĩcokia ngatho nĩkĩ. Ona rĩu tũragĩcokia ngatho. Mĩtĩ ĩno nĩ twĩnyitagĩrĩra tĩri, na gatatũ mĩtĩ ya matunda nĩ kuga nĩ tũragĩrithia kĩrĩa mĩrĩ itũ ĩrarĩa na koguo tũkagitĩra mĩrimũ ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa mĩtĩ, no na ithuothe tũrĩ acanjamũku gũkũ no tũhoe tũkarehagĩrwo maingĩ nĩgetha tũkahota gũgĩbangania. Makĩria ya mĩtĩ ya makorobia 2,500 ĩheanĩtwo mũingĩ wa Kanunga Gatanga gũkũ makĩhinyĩrĩrio mamĩramate na njĩra ya mwanya. Wa mbere kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie, na wa kerĩ no kũnyitanĩra na thirikari harĩ kĩoneki kĩayo gĩa gũkinyanĩria kũhanda kwa mĩtĩ makĩria ma bilioni 30 in the next 5 kana mĩaka 10. Na koguo kĩrĩa tũgũkĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgayana na tũraheana mĩtĩ ya matunda, na tũngĩenda mũndũ ũyũ nĩ kwĩragwo atĩ ũngĩenda mũndũ wa egune mĩaka mĩingĩ ũngĩmũhe mũtĩ wa kũhanda, na to mũtĩ wa kũhanda tu, ũyũ nĩ mũtĩ wa matunda. Tũraheana mĩtĩ ya mĩkorobia ya hash, tukaheana mĩtĩ ya macadamia na tukaheana mĩtĩ ya maembe. Na kuona matũra maya ũrĩmi wa macani nĩguo ũkoragwo wĩkĩrĩrwo na njĩra nene, mũingĩ nĩ wĩrĩtio wĩkĩrĩre ũhandi wa mĩtĩ wa makorobia nĩguo makonaga umithio wayo. Mĩkorobia nĩ kũmahe kĩndũ. Wa kerĩ, na nĩgetha tumana mũcimi wa gĩcobe haha na twarĩkanĩra njĩra cia macani ithondekwo nĩgetha macani na mĩkorobia ĩno aheana ĩhote kũgĩrwo na nĩgetha ĩhote gũteithia mũrĩmi ta ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkwenda kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩkũrehe umithio kũrĩ arĩmi aitũ na aikari aitũ, na nĩkĩo tũraigire mĩtĩ ya makorobia nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũteithia mũno tondũ ta gũkũ gwitũ Kariara tũrĩ arĩmi a macani na mĩkorobia nĩ handagwo ĩgakorwo ĩ booster rĩrĩa macani maga mbeca, kana ona rĩrĩa arĩmi makorwo na mbeca cia macani nĩ marateithio mũno nĩ mbeca cia makorobia. Koguo tũrona nĩ wega tũngĩ-support arĩmi aitũ tona mĩtĩ tu o ũguo, ĩndĩ nĩ mĩtĩ ĩgũkorwo ĩkĩmateithia. Ngĩribotera Kameme TV itũra-inĩ rĩa Kanunga Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Gĩtaũ wa Njũgũna.